ciana na aria mena miaka gatagati ga 19 na 25 wonanie marua mao ma cukuru. Hura *865# umuthi niguo ugitire family yaku. Afya kwa walimu ni afya kwa wote. Kameme Classified. Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni kaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu gwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Wengai wangai ciothe muthamaki munene, wengai munene waitada guthathaiya, wengai otahotagwo munene wanene, wengai wangai ciothe ndaguthathaiya, wengai wangai ciothe muthamaki munene, wengai wa mutosha itada guthathaiya, wengai otahotagwo muthamaki munene, wengai wangai ciothe ndaguthathaiya, ndagutugeria Ngai, wengai wangai ciothe muthamaki munene, ndaguthathaiya ndakwinyihiria, ndagutugeria Ngai, Jesu ndaguthathaiya Ngai, wengai wangai ciothe muthamaki munene, ndaguthathaiya ndakwinyihiria. Wengai wa ciraniro ni uhingagia, werire Ibrahimu ni ukamurathima, ruciaro rwake ruigane njata cia matu-ini, ihinda riaku riakinyo kimurathima, wengai utaugukagwo ciraniro ni uhingagia, werire Ibrahimu ni ukamurathima, ruciaro rwake ruigane njata cia matu-ini, ihinda riaku riakinyo kimurathima, ndagutugeria ndaguthathaiya ndakwinyihiria.
ndakwenyiheria Wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria. This is Kayuka Mwigi Kameme FM. Hoka goguo tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi. Wengai wakwa mubi wa iguru na thi ndukathekereria nyumagare nyiki reke fiva ya kwitwaranage nani kuria ngathie ngakorwo kinyire mbere ugatharurania mitego ya ngoma fiva ya kwitwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri fiva ya kwitwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri riria Vashiti ajiririe rungathio muthamaki akiuga caririo muiritu uyu ngiacokire ithenya ria Vashiti Esteri akirwo ni mamawe athiagerie tondu fiva yaku yari iguru riake ona mari airitu aingi Esteri akihotana fiva yaku itwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri fiva yaku itwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri fiva yaku Ngai neo ningwenda fiva yaku Ngai fiva yaku Ngai twaranage nani uraitangira vire na hinya wakwa riu ninguthie ndina fiva yaku maraitangira kire na hinya wakwa riu ningutoria ndina fiva yaku ojitererie maguta maku Ngai na gutire murango te kuhinguka fiva yaku itwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri fiva yaku itwaranage nani irangoheira thimo ya njoneka hinguka ojitererie maguta maku Ngai jitikirike otahe viteri irima-ini kariera na kokwagira ta wirorere uthaka wa mutamburuko wa macani na ithwa cio kangima gitugu kanyenya-ini kibutha githiga kahingai tuthu kiruri karurumo
Wanjerere kihoya kuri Bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi. Nigege koyo negire gotire monini mokea theno yo mokono mothe no akahida kanini ihida ria Ngai kinye eke ondo mwero iguru ria oroha hatore Mahio mothe ikuga ogotoro guo werute gotereba Ngai niarakuhe mutakaya oroha hatore ihinda tarere no tokarogama twanerere tuge Ngai niarakumaga oroha hatore ihinda tarere no tokarogama twanerere tuge Ngai niarakumaga. Keria miaka makauga ne wakorire atene wachapire abia kohanganeti wethe gari shohiki ninge wethe geshohe todo ne uraheo waige goria oroha hatore ihida tarere no tokarogama twanerere tuge Ngai niarakumaga oroha hatore ihida tarere no tokarogama twanerere tuge Ngai niarakumaga mohuja wetirwo uheanage kiugo no ahingũra ihoero rĩtire rĩakeria andũ 10 ambia kuongerera itĩ na wararamie thigo tondũ nĩũrareherwo acirika nginya magegwa gũikara oroha hatore ihinda tarere no tokarogama twanerere tuge Ngai niarakumaga oroha hatore. Gaka nĩ kameme kayo ka muingi.
A very good morning. Good morning, good morning, good morning. How are you? Good morning. Good morning. Ndira riu ndo tubangire wira biu na gagithondeka AC ndigakiuraga mwari wa Roja na Reverend Lydia Kahiga agotutwarithia uguo na atige atuhe kiugo kia muthenya wa umuthi mathaini ma thaa 8 kuu nikuo gwetagwo gucanjamuka. A very good morning, I love you so much. Ninaona ukisema pole kwa hoba. From your mouth to God's ears, nimepona kabisa kabisa. Karibu sana tafarira ya gucanjamuka na niye jetagwo Baby Top. A very good morning. Good morning Baby Top. Ndige kiego magokira hau. Ndugekeria hau erethi wakinya hau ni ukuhura broko. Nikwanjia kuhaya. Ndigetie tumihomo twagutheka. Kindu kiothe kigikoro gigia kungenia. Na nindakena muno ni gukuona. Looking very nice. Thank you very much Baby T. Good to see you this morning. Good to see you too. It's a terrific Tuesday. I tell ya. And you're looking as always hot. Oh my. Hot baby. Stop. Hot, fabulous. Elegant. Beautiful. Thank you. Wajiko nake ni wamuona? Wajiko ndamuona. Wajiko ni ukuina ndagika imwe gutire na mathaa turenda kuriha biru ya Spencer na Macani. Because mmebeg. Sawa. Mimi mana ndukarege. Ii kaba utwire uguo. Tumebeg.
Reke atwire tuone gakuo gaka. Tone mwa insist ina hanini tondu ndina kiugo kimwe kia youth na Gen Z. Okay. Alright. Haya negera anko kamera kinyitirire wega. Niguo auntie. Gen Z tukione ure gukiina. Ena Woi, umuthe ngugere riririri. gako no ngiamwikirira biririnda. Looking very beautiful Wajiko wito. Thank you so much mami. How are you? Fine, thank you. Ni uraire wega. Ni ndaire wega fio. Na warahuka wega. Na ndarahuka wega fio ngacokeria Ngai ngatho ni kumuona. Ngai ni mwega. Kuma gutigana ira kurare na mushki. Kurara mushki nginya kuria githogoro. Yes. I don't know. Dioi. No ni joy aja ni Ngai. Aja ni Ngai. No dioi. Iguru wa maundu mothe. Dioi no ni joy aja ni Ngai. Yes. Aja ni Ngai. Dioi ndiramenya one urakithikagiriria dioi. No ni joy aja ni Ngai. Aja ni Ngai. Wakinyaga hamwe kauga ni Ngai. Nowe uwi. Nowe maundu mothe. Toire rahurukire I don't know. Mothe ni ma Ngai. Ndauga dioi no aja no. Aja ni Ngai. No ha ibuku tuthomaga muno na ni ndirithomaga kanyamo kani twagurite na kenyita tene muno ritagwo the 48 laws of power. 48 laws of power. Law 47 no na wamirora ku thiini wa mitambo igukwira atiriri don't go beyond your mark. In victory know when to stop. No anyita Wajiko. Cokera ringi. 48 laws of power. Law number 47. Don't go beyond your mark. In victory know when to stop. Ndugathie makiria ma githimi giaku ni magutaura ucio ti watho wa roja ucio no mbeu itu. Don't go beyond your mark. In victory know when to stop. Igira haria mitambo-ini urore the 48 laws of power or law number 47. Otherwise mukirio kuo ithu turairio wega no ni twekera aja ni Ngai. Aja ni Ngai. Very good. God is the solution. Aria moragia what is the question? Na lia gutuhe ciugo cia kwaria tugithia na mbere na gucanjamuka. Ni agutumiriria. Karibu sana Stacy, you look very nice. Thank you so much. Gaka ni kero gaka tutikoi. Asa tikero. Kare arete life. No weekend ni kama weekend. Ni ka no wage ni ndona tikero. Why na ko? Anko. Ndenda gwikira oro cio mukonde. Amchomezi. Ndarikana no ari nako. Stacy gaka tikoekirete kiria. Gemia Kelly. Demi modo tathiaga na address please. No harura kuonete bizaine nako. Kana ne kore smart world. Adwe. Karibu sana, good morning and I know you are ready. Yes, we are ready. Tukuri habiru igire. Tucoke tuigue chai urorete nako. Chai ne muingi. Twanjetie na Top Care. Yes, Top Care Lands Kenya. No tungeji kugura migunda turia hutu ti wega. Ekutobire na ngima. Ketwaje na ngima ya Spencer. Tunywe chai, tugure migunda. Very good. Ngima ne ya Spencer. Ngima njaga ngima ne ya Spencer. Mutu mwega mutu muthi to no facility no theru mwega muno ugakorwo ni wa kuria gwa Spencer. Mutu uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe. Premium todo ona wewe premium
vitamins na minerals gutigirira ate wewe na ugima mwega wa mwiri Yes. waigira supermarkets cio the distributors wholesalers na andu aria metagwo general shops hau hanyuja wewe na mukawa wewe na kibandaski gura mutu wa Spencer premium nigetha ngimeo yaku igathonga o guthonga mathaa maya turenda guikara mundu ahunie Yeah. ona you are gonna survive on one meal ni angekorwo ni nguka haha na hutia pio dideke na ndia miru imwe Yes, wale agima rocini akirugwo ginya hwaini. na riu ni ndakuwa ka ginger tea macani ma LNT Na wena gikombe githaka. muno ndatugirwo ni madini kuma kuria Nyaikuru Yes, marathimwo muno. kwambiriria muthenya waku wega na wena kihomba giki tondu gikuo macani maya mena pure na mena ginger na ni marebanga gukurera hibiscus na green tea bags no wega gukura ati mena mucamo mwega flavors itiganite ni ndakura mena ginger tangauthi na mena pure mareto Ellen premium tea no wega gukwira majetie na gramu 15 gramu 15 ni sachet ukuruga maita meri matatu na ni ciringi 10 niguo maracika wega 25 grams 50 grams na ginya 100 grams hena 250 grams na hena kiega kiraikarira thi uguo wi hau riko kia 500 grams no wega gukwira ati maroneka ndukere ri hakuhi nawe agikorwo wina mukawa agikorwo ni ururagia cai ruga na macani maya ma LNT ninge no muone kuria kwa Sam West Distributors Visual Flames Wholesale Digoreti Friendly 5 Supermarket Eco Supermarket Juja Fairmart Supermarket Muindi Mweusi ona kuria Junior kuria Distributors Githura 45 na kundu kungi Mena Warehouse Industrial Area Old Mombasa Road ohoro makiria ona wenda kuiga macani maya duka-ini yaku uria no hure na beno 0769 915 917 again 0769 915 917 marakwera Ellen Premium Tea majani chai halisi tutikigire gwa Top Care very fast. Top Care Lands Kenya no maratwira ati wenda mugunda mwega kundu kwega kundu prime wenda gura na kambuni ikurikanite kambuni itaburikanite guku bururi-ini kambuni ni Top Care Lands Kenya wambere no wega manya ati Top Care Lands Kenya ni manyitanire na bengi ya Equity Bank ogwo ni mathurimitwo na magikinyereria ikiro ati no manyitanire na bengi wona mugunda wa gukenia na nduri na bia ciothe ukarihirwo ni bengi ya Equity bala ukarihirwo ni bengi we ugatigwo ukiriha bengi ugithia na mbere na gwaka mugunda waku Top Care Lands Kenya ni marakuhe mweke wa gukiriha deposit ucoke uheo mweke wa guthi na mbere na gwaka namba ya thimu ya Top Care Lands Kenya ni 0708 000 999 0708 000 999 kana wekinye ruhonge-ini rwao kuria Ruiru Greek Towers na Galana Energies eno ne kambuni ikoretwo guku bururi-ini for the last 25 years Galana Energies ni ya guku bururi-ini na ithondeketwo gukuria bururi na ni maragwitira igongona inene muno riria rigakorwo muthenya wa rucio tariki 9 kuria Galana Energies ni magakorwo makihingura ruhonge rweru kiruguya ni ukeyumeria muthenya uyu nigetha gwakorwo na maundu maingi muno mega gwakorwo na iheo gwakorwo na offers makiruguria ruhonge rweru rwa Galana Energies kiruguya. Very good negera namba ya Top Care nigetha tugure ng'undu icio. Yes, namba ya thimu ya Top Care ni 0708 000 999 0708 000 999 kana wekinye Ruiru Greek Towers. Very good. Karibu zaidi. Ria shai ukireherwo ni LNT. Oh yes, katika pilka zangu pilka za hapa na pale ngigeria gukirora uria bururi uregariura ni tukaguo ni maundu o uguo maundu maria nyorete maundu maingi muno na wamukire ngeithi cia Maina wari Muru ndageithika muno ati katika pilka zangu ngirora uguo ru ngihanga uguo ri nie ndiracamania no nduramakia aya nacio ngwenda gukorwo wi wa muico no to ni urangura ri reke wi ukai wa mbere kana origie asa reke ukai wa mbere we ni waramenya uria ikaire
murata wakwa ri murata witu na Stacy finally ri thutha na ke kwire heru porwa thakwa haha rwa ngenia ngoro yakwa muno ati haha ihinda ta riri no tukarugama tuge ngai ni arathimanaga murata witu aturite gukwa twirite ihinda riki gakinya ni akenda korwo na muthungu na gutire kindu kioru tothie gicagio heo makondo macoka meruhanire mothe hamwe riu ni aragithie ni akahota gucagura murata uyu witu ri ni kimoda ni kijangiri dosi oguo ni gatungati Beto ni tukiendete kimoda ri katika pilika ri kidogo ukipenda zaidi jangiri dosi ametuandalia sinema mingi kati yayo ametuandalia mingi. Kumbuka hata zingine hatuwezi taja. Kumbuka kuna sinema alisambaratisha Maharagwa. Gai. Oi gai wako. Esi adire coño muicio. No me va a pasar ahí. Na campaña de Saulike. Kimoda ukipenda zaidi starring amekuwa akijulikana kule kama Queen of Moreba. Kwa sinema mingi amekuwa akiapia mara kama starring. Amekuwa akiapia. Kumbuka kuna sinema nyingine pia ilikuwa imetokea kidogo ya mzee wa kipara. Na sasa anatuandalia sinema mpya, My First Day in Seattle, sorry. Beba commercial. Beba Triple S Kiambuni Befti. Commercial Ngara. My first tour in USA. Kumbuka Kimoda. Ukipenda zaidi Baby T. Aliota na Rigeji wakaonana. Sasa ni kama amekuwa akiota na mzungu na ombi lake limewadia. Makosa. Safari ya kwenda USA. Liko hapa na sisi. Kimoda ukipenda jangridosi is so excited. Nduru za kuaminika zinasema anaenda Kikuyu Culture Fest. Yes. I'll be attending. Katika kampuni zote ambazo zimemzindikisha. Kuna vita walinyoroshana wakatokea draw. Na shori wa maspeas ukipenda zaidi dama ni one of the sponsors. Makosa. Wow. Congratulations. Thank you. Congratulations in order. Yona kira kiake ni adhini wasuri no yothe. Kimoda Address Media. Kimoda Ariadna Media. Kimoda ni ithare waleria media. Yes. Gumonoko shikuri Ngai. Amen. Nigakoro ciaro. One ciato. Ciacho. Gugita? Sito.
Isosito Osiaro Dina Andu cio ni maraikarire marona mutumia uyu ri ekioke aria kanyamu na ni hinyarite muno urathie Seattle Dina Dina kuria ni Dina ni point number 2 okay na tutigage korwo turi anini ni andu ngongo na ngongo ona guku gwitu mweshimua Karua mweshimua Munyoro na angi aingi agaceri na ari angi ni tugakora Kimonda wa kuri gwitu Nyandarua ona akiari okugwetagwo Samido na tugagicokeria Ngai ngatho oi hallelujah yes mugathi tukuria Dina ni Dina na gugicemania meet and greet mucemanie na andu ri tutigage korwo na andu ta Jobiso Alims matikiri kou tutigagetha DJ Dolls tuone kana ni agatutukaniria kou tondu aturana kou riu ndatuika ni ndiragitravel riu andu ta Adequate Safaris marakihe tigiti kira yuguo no maragubangira nginya thabari haria mbere andu ngari na heo mukondoro na nyongererwo miringiti ngagicokia ngatho na ari angi othe na onda maruga magithondekire andu thimu na kou ni Kenya na kuraya na Kenya Tama Mobile Spares. Na ndeke makwire macani ma Ellen. Na mutu wa ngima wa Spencer. Riu uguo niguo gwakorwo kuhia na weekend. Ni ona kira kiangenia ri. Ni ndona passport. No ira ndahuritwo ya kibande. Ndona yaku ndona wenda no horirwo muhuri wa Canada ni Ngai US iyo ni hinya muno na ni turacokeria Ngai ngatho nginya wa UK we hoi ni Ngai riu ucio wa UK tondu ndurikihuthagira ri aca ni ngacokera kuo tondu ndia brand ambassador wa Tuma Tuma money transfer ona ya money transfer ofisi cia OCA UK ruo kauma US ugere gwa UK mwana wa Nyandarua wo ikaihura ni ngwaria na thiomi woi weekend iyo ndauma kou ni ngaingera UK we are happy for you girl ni ukanyona nitawasumbua kuliko kufai akiwa kwa ndege na gambut akienda Malindi twetereire updates yo kai ni nani ngauma kiria na Ikuru weekend iyo joke njikurukire uguo obiete ko na kihorirwo muhuri wa Subukia joke ndikoreruo guku Nairobi ngerete ya Kangundo Road kawa mwake njaga mukimenya ngiri kou na ne ngagithi na ngeithi cianyu ni mugukinduma wau maru to to ngeithi nyingi muno kageithia ndu wau hau na US ingira UK njoke Kenya njoke Kameme less than 5 days less than 7 days less than 6 days ni ona ni ri ngwenda Ngai ucio Ngai ucio ni mwega ngwenda Ngai ucio Ngai ucio ni mwega ni kiriga ni Ngai mwega nona riu thio tumenyerete gwitwo Dino haha hakuhi handu twitagia Uber kana Uber baridi hakaguthuka Jetagwo Dina tau ndite ngirigirerio Dina ni njagi chicken Ngai ni kiriga I'm happy for you guys. Thank you. Very very happy for you. Asante. And congrats. Thank you. Othio thabari njega. Thank you. Save skies. Asante. No nderekere guku. Ugikiuka ri. Otio ndurathi umuthi. Ona rucio ndi guku. Tiga kunyingata. Ndirio guku. Ugicoka ri. Perfume. Udere perfume. Nikikigi etagia. Kagona ni ngugera haria Hades waxing hub. Oiga ni muthungu kuria kana ni atia. Kuna Kenya ukora thima na muthungu. Afu ni aingi ugutukanirwo. Na tuinie wa Munyoro naci tutingireka aikaria ciato ati makihatuka na mundu na rigo tuturaga guku turugamite na jeshi meni tarike ngwire thiri no na wathi ku ciato omenya thungu na ingi piu piu alafu na mundu wathiite etarenda gusafia ira wirega kuo uramenya riu hana pointi tuli muthungu muno riu we hau gatagati-ini wiko we ugukona ndimandi utari wona we Kenya bethie wira jamani na mafans so no ya miaka miingiri ni ndirithie ringi Ngai ya kurathime thabari njega ugithie we are so happy for you thank sasa na kioria kingi
Wena kiuria. Kindu riu nguga ri no shopping list de nayo ni nyandikite. Ni utumite haha. Very good. And safe skies. Thank you. Na kaundu karia ngwiriri orore. Ka message karia gakira. Aenda tucenjanie tigiti tutige 10 year old tuthi nake mwana ndaguthio ta handbag ndirigĩtũmĩra Roja mwana gĩcagi koragwo haha handbag nĩgetha hote gũcoka na ihenya ndũrũ ngĩkwĩra rĩ ngwĩra single mother matigatigage mahithia ciana kwagĩa nafasi rĩ ũkera adequate safari arĩhĩre nginya mwana ĩni ndũrũ ngĩkwĩra rĩ wona wathiĩ kũrumwana nao rĩ mere mũko mũrĩ atatũ show-inĩ etagwo icebreaker une da break ice no tugubanga kiundu kinene tucanjamukire kuria very good thank you very much rĩu tukiingira mwekwe mwethini wa sai katika pirika za nguri nĩ ndacokire kuona ũrĩa nĩ mararĩ handũ gũtwara mbeca Sabina haya murataguo ngai ndiyo niko kumaretetwo gutwara mbeca ndararogama MC ri ararĩ PA wa munene bururi Faruk araruta ciringi 200,000 yes 200,000 haya Sabina bururi ukiri mwega uyu no riu ri hena thina kai Faruk ndanona mbia aronire maundu make aburudi nyuma kidogo ebugeuka anaweza hawezi hiyo ndio slogan ya Ojeru anaweza hawezi huyu ukirara naye kwa kitanda ukamuka saa 6 Jesus mwana maundu mari aronire handu hone 200,000 kai gweciria weri ona Sabina aronire the joy of the Lord very sad no ndio kupirika ine cia kwari niguo bururi Yohana niguo aronire aramuri akipinduka mnafurahi kai matia na my friend du na ciana ngima tamarika mako imagine okay ona nakwa murorari mundu murathime ona arora kirwa garuke timukenu ndu cio nduna mukenu ariko garuruka ni ona ndana kena thina ni muru akinyaga andu kona mundu cio ndana njika wega we handu uge mbeca ihurirwo makobi oraiga githu pole anu kwi maundu mundu onaga karemwo nĩ gũkira kai ũikaire ũguo rĩu nake baba rĩ tocio rĩu nake baba rĩ ira nĩ na gũithiria andũ mũno ira kai no na gwĩta andũ macemania ka mũkũnji rĩu mandũ maramweterera ndanoka aracokire kumĩra kĩhũa-inĩ tũramuonaga mabati me thutha ora turambia kwĩrania atĩrĩrĩ nĩ haha baba arĩ hena mabati ma mburu nĩguo tũraiguire gwatangathwo atĩ nĩ eumeria Serena gwĩcia marĩ Serena hau kamũgũnda-inĩ rĩrĩ kamũgũnda-i rĩu ũrio rĩ arũgama arauga atĩrĩ andũ aitũ nĩ ndamũgeithia mũno niĩ ndinahota gũka maandamano ũrĩa tũrabangĩte tondũ kuma na road block ng'ombe ni ng'ombe tu nuru baro ng'ombe ni ng'ombe na nirenda course ya urigitani Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi tuhurire thimu 0708287474 kana wikire rurenda-ini rwitu niruo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Kameme Classified.
baba ararikanire atiriri tipo manas what did I do when you can go away you are to rado arega joki dagumio ngombe ekagucia egani na mbere na gutanuka ndira ingura nganyunga ona maramuragia Serena Okanada. Let's talk more chewing. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme Kayuka Mwigi. Mimi najenga kanisa hapa State House na hakuna mtu nitaomba msamaha. Gĩthomo nĩ gĩathũkire, social health nĩ thũku na ũtongoria nĩ mũthũku. Maũndũ tacio nĩ mabatiĩ gũkorwo agĩprioritize bandũ wa gwaka kanitha. Gũtirĩ hĩndĩ andũ bũrũri wao mangĩikara tarĩ ethari. Nituronire CS wogiteri akiuga mundu athi borithi akarathwo. Tutirakana ndeto icio na tinjega ona hanini. Ona ikiaria ina ngunyerere tukigwa thirikari ya Kenya ranyitwo andu a Kenya. How can you for God's sake waste taxpayers money building an 8,000 capacity church who will be going to State House on Sunday to pray? State houses are no go zone, is a restricted area. Uma weigerereku no shaba. Mutumia umwe gucakaya thutha wa mwana wake kurathwo na gukua mwena wa Kiambu na Senate kwambĩrĩria ndereti ya kuhagũrwo kwa gavana wa Isiolo. Nĩ ceceni yaku ya kimerera kameme Kayuka Mwigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mutumia umwe kuma Kiambu town nĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake thutha wa mwana wake kũrathwo na gũkua arĩ kwao nyũmba hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira. Zakari Kamau wa Njũgũna nĩ aranĩirie na mutumia ũyũ. Dennis na mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa masaa ya saa 6 hivyo, akaniambia yeye ako kwa nyumba, lakini kwa mwendo wa saa 7 hivyo nikapigiwa simu na kama ni kijana ni mtu mgani, akanipigia simu akaniambia nikimbie St. Bridget hospitali. Nikapata Dennis hapo kwa amelazwa hapo, nikakonfirm ni mtoto wangu na alikuwa ashakufa. Ndio alikuwa amepigwa risasi ya shingo. Ni mugambo wa Frida Kawira uria ni muikari wa tauni ya Kiambu agitariria uria mwana wake ararathirwo hingo ya mirurungano ari githaku-ini kia nyumba yao na arakua. Uria turaraniria nake na njira ya mwanya ari thibitari-ini wa Bridget kuria mwana uyu uria ni wa ukuru wa miaka 23 na uria utarari mirurungano-ini arahanyukitio kwamukira uthaitiri. Alikuwa juu kwa nyumba hapo juu, kwa corridor hapo juu akijiangalilia venye tunaenda. Hapo ndio risasi ilimpata from sijui ni mwenye alimshuti alikuwa amesimama wapi. Alishutiwa tu akiwa amesimama kwa nyumba. Ndio akaanguka chini, ndio akalokotwa akaletwa hospitali. Kijana wangu ndiye mkubwa, niko na watoto wengine wawili wadogo wako class 5 and 4. Na sasa Dennis alikuwa ananisaidia sana kwa kulea watoto wangu na hata kunisaidia kulipia nyumba jumini single mother. Sina mtu mwingine wa kunisaidia. Huyo ndiye alikuwa tegemeo yangu. Sasa ashakufa, mimi nashindwa from hapo nitaanza wapi na nitamalizia wapi. Uyu haha Robert Kibira Kariuki kuma muungano wa uthaitiri uretwo Humanitarian uria ni umwe uranyitanire mihango-ini no ya kumutangikira maandamano ma thigari na muingi twahota kuhonokia mwanake urathirwo na twamuneana guku St. Bridget no ni ndaithĩrĩirio ni kada ciuma ho cia nduthi niho mahotie kũmũteng'eria na o gatagatĩ-inĩ cia gũkorwo akĩrigitwo mwanake akorwo agĩtuti. Kuni kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101.1 Kameme FM ni njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ marorio gwetha njĩra ingĩ cia kũmatha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire ithenya-inĩ rĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Mũgore wa Ngũgĩ aratarĩria Naroko. Stacus Nwana nĩ mũtongoria wa bunge ya Mwananchi kaunti ya Narok akiuga no gũkorwo na njĩra ya thayũ ya kwaranĩria na thirikari na kũmahe mateta mao handũ ha mĩrũrũngano, akĩmoria gũtua cira wa kunanĩra njũng'wa na thirikari nĩguo maiguĩke. Tutafuteni mbinu ama njia mwafaka wa kuweza kusuluhisha matokeo yetu ama vilio vyetu. Njia ya maandamano kila uchao itakuja kuangusha uchumi wetu. Na ikiangusha uchumi wetu tutakuja kuenda wapi kama jamii? Hatutakuja kuenda nchi nyingine, manake hili ni nchi yetu ambayo tunaipenda. Zienzi tuachane na maandamano, to resort on the dialogue table. Let us embrace dialogue. Augete thirikari yahota gũthikĩrĩria mĩario makĩria gũkĩra mĩrũrũngano. Na tunafikiri the government in place is not a deaf government. Watakuja kusikiza, waone ni yapi wanaweza tekeleza na ni wapi waliteleza na mambo itakuwa tu shwari. Uga wake ni ũnyitĩtwo mbaru nĩ Isaiah Odrikan
akiuga mirurungano ni ikoretwo igicokia bururi na thutha na njira nene. Amani ni kitu ya maana sana, ndiye inaweza fanya biashara iweze kuendelea, na biashara ikiendelea mzuri ndiye uchumi pia inaweza kuwa mzuri kwenye nchi yetu. Sasa ninaomba kama iko malalamishi mingi andike na wangoje siku nyingine. Na kuria mbeũ njithi gukiririria ngina ihinda riria rigakinya ya guikia kura na kweheria atongoria aria matagiriire. Kama wataki government wachukue kura, ikifika 2027 wapige kura waweze kupeleka hiyo government nyumbani. Hiyo ndiyo njia mzuri ya kutoa government ingine. Kama wako na tatizo na government wangoje 2027 wachukue kura kwa wingi sana. Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti ya Narok, Njitagwo Mugure wa Ngugi. Bunge ya Senate ni yambĩrĩria ndereti ya gũcirĩra kwagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo. Senate ĩrambĩrĩria ndereti ĩyo na ĩgũkorwo ĩgĩcirĩra ndereti ĩyo thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kwambĩrĩria ũmũthĩ. Guyo agũmĩirwo nĩ thitango cia ungumania, ũhũthĩri mũũru wa wabici, oro ũndũ ũmwe na wandĩkani ũtararũmĩrĩra mĩtaratara na watho. Gavana ũyũ ahagũrirwo nĩ MCAs 16 gatagatĩ-inĩ ka 18. Maseneta mekũmũcirĩra marĩ hamwe othe thutha wao kũregana na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mateta mao. Amason Kingi niwe speaker wa bunge ya Senate. Having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81(b)(2). The Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday, the 8th of July, and Wednesday, the 9th of July, 2025. Na aikari ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ mambĩrĩirie kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria kũrekererio kwa mũmbunge wao Gĩtonga Mũkũnji. Aikari acio marauga thirikari nĩ ĩranyamaria mũmbunge wao, rĩu kana thirikari ĩrĩ na muoroto wa kũmũguoyohia nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũruta thirikari mahĩtia. Mũkũnji erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ ithaa oro rĩothe kwambĩrĩria rĩu. Na sasa mmemshika. Sasa Mr. President Samoei Arap Ruto, nilikufanyia kampeni na moyo wangu wote. Mimi nikaruka kule kwangu Kevo watu hata nikawaambia mtu ni wewe. Ifike saa 4 amjamwachilia. Saa hii mnasema maandamano ndio mtapata ile nyingine amjawaiona. Sisi hatukuja hapa kudhireta ni serikali, lakini tunajua amfanyie mheshimiwa Gĩtonga Mũkũnji haki. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 5 mangĩ marĩ gũkinyĩra cihanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Igĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Chuma tatu nginya gatano. Nĩ ya gũcanjamũka. Karibu sana mitambo. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Igithia ngoma negera
ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mande ĩno githĩ ti njomo kũrĩire ciana ciaku ũrenda ciana ciakwa ngatinagĩrie thara